Wira wa waki wa thoko ya kĩrĩu ya ciringi mirioni 700 taũni-inĩ ya Embu nĩ ũratanywo kwambĩrĩria. Kũringana na mũnini wa gavana wa Embu Kĩnyua Mũgo, gũcerithĩrio kwa waki ũyũ kũracũngĩrĩirio nĩ mĩhang'o ya kweheria onjoria arĩa mahũragĩra biacara mũgũnda-inĩ ũrĩa ũgwakwo thoko ĩyo. Tondũ ĩkarĩ gatĩ ga taũni thoko ĩno gũtigakorwo kwĩna kũvingana na andũ a biacara tondu ava nĩ stage vuva yetu kwĩna thoko ĩngĩ mwena ũyũ andũ a Iratu turenda andũ matikathumbũrwo mũno magĩka atĩa makĩruta biacara nĩguo biacara ĩthiĩ na mbere. Thoko ĩno ĩgwakwo ĩrĩ ya ngoroba 3 na ĩgũkorwo na ũhoti wa kũiganĩra onjoria 3,000. Rĩrĩa store ĩka-advertiswo mũndũ aĩ nake agwĩtie store nĩguo avewe store ambĩrĩrie kũruta wĩra. No atĩ andũ tũkamba kũva store maya ya mbere nĩ arĩa mararĩ andũ a biacara mararĩ kũndũ kũrĩkũ mararĩ gũkũ. Mũingĩ wa kaunti ĩno nĩ wĩrĩirwo mawĩra tabarĩra-inĩ ĩno gũkũ ũkĩũrio ũhe mweke waki wa thoko ĩno ĩrĩa ĩbatiĩ kũrĩka ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2. Ĩno thoko nĩ yandĩka andũ 3,000 na 3,000 kĩndũ kĩnini na ti andũ a kuma kĩrĩma kũtheri. Koguo andũ arĩa mena kũu Mũtugo Valley arĩa mena kũrĩa Rũnyenje na arĩa mena kũruta wĩra biacara gũkũ Kĩrĩma-rĩ. Vijana waweze kupata ajira katika mradi huu na wale ambao wako na skills mbalimbali kutoka katika kaunti yetu na vitongoji vyake waweze kupata kazi. Vakinya wĩra wa moko, vakinya wĩra wa andũ arĩa mathomerete polytechnic gũcina na gũkoroga andũ acio twandĩka andũ wetu kũrũ njĩra cia gũkũ Embu yambĩrĩrie kwĩvanga nĩ gũkorwo kwĩna wĩra mũingĩ mũno gũkũ. Thoko ĩno nĩ ĩmwe ya thoko 6 iria irĩ mũbango-inĩ wa kwarahũra wonjoria kaunti-inĩ ya Embu. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.